Mũingĩ matũũra-inĩ wetereire na ũthethũki kuona ikinya rĩrĩa rĩgũkinyũkĩrio atongoria arĩa othe marekũĩrwo kũnyitanĩra harĩ ungumania ũrĩa ũtũmĩte mbeca cia mũingĩ kũhũthĩrwo ũru. Kũringana na ũrĩa magayagĩrwo nĩ thirikari rĩ, na president nĩ araugire andũ aya nĩ corrupt rĩ, nĩ kũmaanisha indo citũ nyingĩ nĩ kũra ciũraga. Ũrĩa niĩ ingĩenda rĩ, niĩ no nyende mũmbunge wothe ũrarĩ corrupt ehere biũ mbunge, kũingĩre ambunge angĩ erũ matara corrupt Kenya. Kũringana na Robert Ng'ang'a kuma Gaciĩ Kĩambaa, mũingĩ wendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kũheo hinya wa gũkinyũkĩria ekũĩrwo aya othe ikinya, no mbere ya mathitangĩtwo matigithio wĩra na meherere wabici cia gũtungata mũingĩ. Mĩaka ĩtatũ-rĩ, I vote yes. Yes, ũrĩa niĩ ingiuga nĩ rĩrĩ, mawatho macio rĩ, no marege nĩ kũhĩtũkio nĩ tondũ nĩ corrupt Kenya. Nĩ ũrakora mũndũ arahakana nĩgetha aingĩre handũ harĩa arenda. Andũ acio maratongorio nĩ maũndũ marĩa mao mangĩyendera, ti maũndũ ma gũkenia Wanjikũ. Andũ acio maratongorio nĩ maũndũ ma bata wao, hatirĩ ũndũ ũngĩ mareka. Koguo twagĩrĩirwo kũmeheria ona speaker ona ũ na ũ na ũ, othe othe kumia nginya nyinyi. Gũkĩrĩ ũguo, Mũingĩ nĩ wetereire ũira wa ũrĩa ambunge mamũkagĩra mahaki nĩguo kũhĩtũkia mawatho mbunge-inĩ, gũkũ makĩendekithia kwa ihinda rĩrĩ ũtongoria wothe wa mbunge ya bũrũri gũcenjio na kũgĩe watho mwerũ nĩguo mahote gũthũngũrũrwo na mawatho marĩa mahĩtũkirio rungu rwa gũthing'ĩrĩrio mage kũrutithio wĩra. Chairman ciothe acio a chairman othe magĩrĩire gũcenjio, speaker agĩrĩire gũcenjio, andũ othe mũndũ ũkoretwo na kaũnene gothe kũu mbunge ĩyo magĩrĩire gũkorwo makĩeherio, twĩkĩre andũ angĩ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra. Mendekithia ma kĩgomano kĩrĩa atongoria a mbunge ya bũrũri mararĩ nakĩo Mombasa mendekithĩtie ũira wa ũrĩa mamũkagĩra imanjĩka cia mbeca mbunge-inĩ gũtengemanio. East or West, home is Nĩ ũhoro wa ma? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.